othe mari utongoria-ini na makaheo wĩigĩrĩrĩki ucio, kana nĩ nyũmba gwaku kana nĩ kanitha-inĩ ona bũrũri-inĩ, mangĩaga wĩigĩrĩrĩki, iroto cia andũ arĩa maratongoria gũtirĩ hĩndĩ ikinyanagĩra. Ngũririkania mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũngũĩra njogu, niguo ũĩkaine ta National Elephant Appreciation Day, na gũgĩkũngũĩra nyamũ ici cia gĩthaka no ũthiĩ harĩa cikoragwo ũkĩyonere, na mbeca iria ũgũhũthĩra kũingĩra kuo nĩ cikoragwo cigĩteithĩrĩria nyamũ icio cia gĩthaka. Na ndakũnyita ũgeni mũno makĩria, maya nĩ Mohoro Gitau, njĩtagwo Mũmbi wa Wanyoike, mwathereri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni. Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi nĩareganĩte na rĩandĩkithia rĩa mũcirithania mũnene David Maraga kwendekithia bunge ibunjo, akiuga atĩ rĩandĩkithia rĩu nĩthiĩte mũgarũ na watho na rĩtiagĩrĩire. Nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya ũrĩa wĩ mwena ũcio wa bunge, nĩararũmanĩrĩra na ndeto ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, Gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi nĩandĩkĩire kĩama kĩa Jubilee akĩenda mũmbunge mwamũre bunge-inĩ ya ELA Mpuru Aburi ahamũrithio kĩama-inĩ, ũndũ ũmwe na atunyũkithio gĩturwa-inĩ gĩake bunge-inĩ ya ELA. Kũringana na Kiraitu, Aburi akoretwo agĩtabania mĩcemanio ya kĩũteti na ikundi cia nyanake kaunti-inĩ ĩno ya Meru, arĩa mareharĩrĩria kana meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Wawit, weekend, mirror, coffee and tea reform meetings that we have seen in Meru are mere mask, a dim smoke screen and a disguise of an early campaign for 2022. If you have any doubt, just look at the theatrics and the buffoonery of one Mohoro Aburi. My crusade to make Meru great is unstoppable. I will not be distracted by noise, falsehoods, insults, and verification by visionaries, self-possessed, directionless liars, demagogues, and rabble-rousers. I have tolerated these fraudsters for too long. Today, I want to inform you that I made a decision that I will not entertain this nonsense anymore. From now on, Mohoro Aburi is on fire. I'm writing this letter as the Jubilee Governor of Meru and one of the key founders of the Jubilee Party. I'm writing to request you to convene an urgent meeting of the relevant disciplinary organs of the Jubilee Party within the framework of Article 13 and other enabling articles of the Jubilee Constitution, the Political Parties Act, and the Constitution of Kenya to consider the following. Number 1, expelling Honorable Mohoro Aburi from Jubilee Party under Article 14(7) of the Jubilee Party Constitution. Number 2, to consider revoking his nomination by Jubilee Party as a member of the East African Legislative Assembly, IALA. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a matũra ma Ndaka-inĩ, Ngereshi, Kimandi na Wanduhi nĩ makũgunĩka na mũtaratara wa maĩ ma kũrĩma wa ciringi mirioni 53 kuma kũrĩ thirikari nene. Mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngugi akĩrugũria tabarĩra ĩno augĩte nĩ gũteithia kũgacĩrithia ũrĩmi. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Wambui, mwaro nĩ waku? Ngatho cia mwanya na kaunti ya Murang'a twina thayo guku tugite no uthii wa na mbere ni tondu kahinda-ini gaka turaria nawe
itwe kundu gwitagwo Ndaka-ini na guku ni gicigo kia ubunge gia Gatanga na mubunge wa guku Engineer Ndwati ari mihango-ini ta Gaturu hindi ya mahanda manyitanire na maabitha aria magikoragwo me kuria kwa Athi Water ni undu wa kindu gietwo mai mutaratara wa mai uria uragikirwo itura-ini riria Ndaka-ini na ndiraigwa ni mai ma kurima ugukorwo ukiguna micii mingi na muno makiria thirikari nene igukorwo igitumira makiria ma ciringi milioni 50. Ndenda tunyitanire na mubunge Engineer Ndwati akorwo agitutariria maingi megie mutaratara uyu. Engineer rugamira haha ndirona wina theci ndiramenya niki ureka umuthi twire wire mwiroreri wa Kameme TV niki ureka na theci guku mutitu-ini. Wega muno muthenya wa mothe wa mbui ni gucera guku gwitu Gatanga guku Ndaka-ini ni tugukite ku launch project ya Ndaka-ini Kimandi Wandohi irrigation project iria tuhetwo ni National Irrigation Authority tukagerera Ministry of Water, Sanitation and Irrigation iria rugamirirwo ni PS Joseph Irungu Wairago wa mai na ndi project ikota guteithia arimi hakuhi 2,000 na ni tugukorwo tugikira pipe cia kilomita 25 to 30 iria tukuli cia inji 6 na ni project ikota guteithia arimi muno tondu ongeririkana wa mbui agenda mo ya president witu ni food security na guku thiini wa ward ino ya Kariara twina projects nyingi muno ni twiriga kuheana miferethi kia Rutararagia o mai ma kurima twina project ingi iretwo Mbogiti water project o ira tuhetwo ni president witu na twina project ingi kuria Kihumbu ni iretwo Rakemo water project na to guku Gatanga rugo na kuria Gatanga ya Kianda kuria Kakuzi na Ithanga twina irrigation projects nyingi muno ni turenjera andu water pans thiini wa migunda yao na nitutota kwenja water pans makiria ma 500. Taru project ino yathira wa mbui ni kuhota guteithia arimi ya muno tondu ni kuhota gwikira mbeca mihuko-ini yao ni turahingurira barabara ni thirikari iria tunyitithania na Rift Valley iria rathondekwo kuma Gataka-ini nginya Njabi-ini koguo andu guku ni marihotaga kurima irio magatwara Naivasha na magatwara kuria kungi ona kuma guku ni marihotaga gucitwara nginya Thika igathii nginya Machako na Garissa koguo ni utonga munene muno tureheirwo ni thirikari ya Uhuru. Yes. Na hihi no nyende unjire mwecimwa hau mbere ni nguiguite wangunya ukanjira mwikite mitaratara mingi ya mai nigetha gutigirira ati aikari a Gatanga matinakorwo magitaha mai hihi mai maria mekuo makunywa no magwete na njira ndagika imwe. Guku gwitu Gatanga no tuge wa mbui tutina thina munene muno wa mai na tukoretwo tuhetwo ni projects muno ni thirikari riria ndathurirwo hari project ndakorete tathirite tagwo Shomo Rwegetha water project na nituhotire guikara thi na thirikari na project yo ne yathirire na ni kuhota kuhe andu 30,000 mai. Gatanga ino ya Kariara ona kwetu na project ni turaruta mai treatment ya Kigoro tutuhure mai mathi nginya haria Ndunyu ya Chege ni turaka matangi meri tucoke tuhure mai macio mathi matura-ini ma Gitiri mathi Mukurwe mathi Nyaga mathi Kiunyu mathi nginya Thika Green Zone no project Gatanga ya Kianda tutikina project ira itu ya 2.4 billion ya Ithanga water project kwa no nyende kuga horo wa mai ni turore to wega muno na tukire na balls nyingi muno twajerwo ni thirikari ire rathi na mbere muno ona matha maitu magithiraga no nyende twarie na Karige we ni MCA wa guku hina njira nguhi tugwetere kaundu kanini kegie mai ni ndagwo Karige Murigi na ni wakwa ni munene muno nucokie ngatho kuri thirikari itu ya mukathe Uhuru Muigai Kenyatta tondu wa mbui ungirora wega wone itura riri ya Kariara ni the source ya mai Magatanga mothe magumita ha rugongo ni bado hena mai Nairobi na hindi ya nguona gicokerio guoko ni thirikari uguo thutha wa bara nyingi cia mai ma Ndaka-ini ni ngũigua ngenete muno auga mwecimu auga twina mai ma guku twina intake ha Wanyaga irathondekwo twina ngi ha Kimakia irathondekwo muri murongithie kwina Ragia kwina Mbogiti na kwina ya Kigoro Choguo niyo wakona njigire ni gatho nyingi muno gucokia gatho. Thank you. Ni wega muno Karige na tiga ihinda ritu rirathira chairman igweta kiugo kimwe tu tondu ni tuko tukirehe riboti ino na njira nyandanduku hwaini kiugo kimwe. Na joe kamwe kaka njuge ni gukena ngenete ni undu wa project ino ituretwo Ndaka-ini Wandohi water project ni undu mahinda maria tukoretwo tukiaga mai ma kurima ni twageire na ihinda ria gucokania twina andu ta 5 kana 4 na tukiaga na ihinda ria kwambia gucaria mai na twajia gucaria mai ni tuthiete tukiagaga mai kuria tugutonya mabici twathe tutururite no Ngai wa ihinda riri ni arokire ni undu muini wa rwimbo roigire ati gethuke ni gethunduku.
tuma mwena wa Murang'a riu tugithie nginya kuria ukabine makiria ma matimo undu mwena migwi 6,000 Narok ya muhuro ni ithukangitio na gucinwo hindi ya gukungwira thayu thukuru-ini wa Olashapani na ihinda-ini riu kamishna wa Narok Evans Achoki ni arutire mukana waria maracungira ngui na makiria aria mathondekaga matharaita guku akiuga ni maratacukirio kana ni magutacukirio makinya ma kiwatho. Wambui wa Maina na riboti ino makiria. Ni matharaita maria makoretwo makihuthika ni muingi mbara-ini cia kinduriri na mathukangio hindi ya gukungwira muthi wa thayu mwena wa Olashapani Narok ya muhuro. Akiaria hindi ya igongona riri, kamishna wa Narok Evans Kaloki ni arutite mukana muhio kuri atongoria undu umwe na muingi uria uthondeka matharaita maya guku akiuga ni magutacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Wewe upatikane umebeba nyuta, utatuambia hiyo unapeleka wapi? Na isitoshe kuna wale walikuwa wanatengeneza hizi mishale, tunawajua. Mutafute kazi ingine ya kufanya, kwa sababu hiyo kazi imekwisha leo. Ndio maana ya kuchoma hiyo vitu. Tukizichoma leo, hatutaki kuona tena ya kwamba kuna mishale inatembea ama iko kwa nyumba ama iko kwa boma fulani. Charles Were uria wikinyire igongona-ini riri ithenya-ini ria kamiti ya urumwe ni uritie ruhonge rwa NCIC kuruta wira uria kwagiriire na guikia ngono aria maracungira ngui mwena uyu. If any politician incites people around here, don't take to court. Arrest him, uende umwache pale, alafu tuone kama ata face hiyo mkuki. Encourage any politician to lead those who are fighting. Ndio tuone ama she or he will survive that. Kamishna wa NCIC Sam Kona ni uritie atongoria a kiuteti gwithema na miario ingicugira ngui makiria ihinda-ini riri uteti wakiriirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtũrakwa nĩ Wambui wa Maina. Ngatho muno Wambui wa Maina. Ruhonge rwa uheani wa dawa guku bururi-ini KEMSA ni ruguthie hathara ya ciringi bilioni 2.3 kurumirira kwaga gukorwo rwendetie indo iria ihuthikaga ni arigitani nicio PPEs. O ni kuringana na murugamiriri George Walukana. No kuringana na muikariri giti wa kamiti ya ugima wa mwiri bunge-ini ya bururi Sabina Chege akiuga hathara eno yahota gukorwo iri iguru kuona indo cia KEMSA irendio bei ya iguru muno gukira indo icingĩ thoko-ini. Is that we have 3 or 4 categories of items that we wanted to verify. One, there were items that the Ministry of Health allowed for procurement from the PS to KEMSA, and there was an allocation of money, and some of that is what the money from World Bank went into. That's one category. The second category is that there are goods that KEMSA itself procured from their own resources, and they are in 3 categories. One, they are items that they procured, they were brought to these warehouses, they were paid, they were actually negotiated and paid. We are going through a difficult moment to understand the reverse procurement that was done by KEMSA. And so the second category of items that were procured here, they were brought to the warehouses, they were negotiated, and they are not yet paid. And also we have a third category of items that have been received by KEMSA in these warehouses. They have not negotiated with the suppliers, and also they have not been paid. So that's part of the verification investigations we are doing to try and understand this reverse procurement and to see whether these items are here. And we visited the other warehouse, we are here, and we are going to another warehouse. Tomorrow we'll meet with the management once again. We'll meet also with the suspended managers also tomorrow in the afternoon, and also with PPOA, because there are some issues we really need to understand on this reverse procurement that was done by KEMSA, and especially on the people who have supplied, the items are here. They have not negotiated.
So at what price are we talking about now with the current market prices? So that's one of the biggest dilemma, and would be wanting an explanation from the management, and why they have also taken so long to negotiate with the suppliers and they have already received their items. So with this, then we are hoping by next week, by weekend, we are going to write the report and table our report in Parliament, not just for KEMSA, but for all the money that Parliament allocated, be it to counties. We have done sample of the counties, be it to KMTCs, be it to Cambry. We need to see and give a report to the country on how this COVID money were used. And so far, how we are doing. So we'll be doing a report and tabling it in Parliament next week. And we'll also be telling Kenyans really what happened. Speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi ni areganite na rendekithia ria mucirithania munene David Maraga kwendekithia bunge ibunjwo kiuga ati riendekithia riu rithiete mugaro na watho na ritiagiriire. Riu tukunyitanira na mwandiki witu Mohoro wa Gunya ari mwena ucio wa cikaro cia bunge akirumanira na riboti ino. Reke riu tunyitanire nake imwe kwa imwe. Mohoro, ngwihoka ni uranyamukira wa wega. Mwaro ni waku ukurukitwira uria kurathie na mbere mwena ucio wa bunge. Nĩ thengiũ mũno mũmbi wa wanyu ikĩna ũtoguo wakiuga nĩ ũhoro wa mane atĩ tũgakorwo tũkĩgĩa na gĩikaro hau ndagĩka nini hĩtũku kũrĩa speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi ũndũ ũmwe na memba a kamĩtĩ ya kũnyabara mĩhang'o ya bunge nĩ ĩrĩa tũgĩtaga PSC magĩkorwo magĩtabania gĩikaro na andĩki a mohoro makĩarĩrĩria mũrũgamo wao kana mũrũgamo wao ũkonainie na rĩendekithia rĩrĩa rĩakorirwo rĩkĩrutwo mũthenya wa ira nĩ mũcirithania mũnene David Maraga kũrĩa arandĩkĩire President Kenyatta akĩmwenda abunje bunge ya kĩbũrũri ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya Senate kumana na gũkorwo bunge ici cierĩ itahingĩtie watho wa maiganania kana ũrĩa tũgĩtaga two-third gender rule. No toguo ũrakĩona mũndũ ũgwĩtwo mũmbi kwa ndagĩka ĩno ndikĩrĩ kũrĩa cikaro-inĩ cia bunge nĩ amu rĩrĩa gĩikaro kĩu gĩagĩkorwo rĩkĩrĩka twakorwo tũkĩthikĩrĩria kuma kũrĩ speaker wa bunge Justin Muturi ndagĩkorwo na niĩ ngĩetha mĩhang'o ya gũkorwo tũgĩethana na wakiri nĩgetha agĩkorwo agĩtũtarĩria wega na gũtũthathaũrĩra mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa watho ũrakiuga ũkonainie na ũhoro ũyũ ũkĩyumĩrĩtie na ũrĩa ũragĩkorirwo ũgĩtuthũrwo nĩ mũcirithania David Maraga kũrĩa kwa ndagĩka ĩno ndĩrĩ mwena wa Westlands wabici-inĩ ya wakiri ũmwe ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake ndagĩka itarĩ haraihu na akorwo agĩtũtarĩria mũno makĩria ũhoro ũyũ wothe na maũndũ marĩa makonainie ma kĩwatho rĩrĩa cigĩkinya mathaa marĩa ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. No ngĩgũtarĩria hanini kĩrĩa gĩkorwo gĩkĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ speaker Justin Muturi ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ĩno ya kũnyabara mĩhang'o ya bunge nĩyo PSC nĩ magakorwo makiuga nĩ megũkorwo makĩregana na rĩendekithia rĩrĩa rĩakorirwo nakĩrutwo nĩ mũcirithania David Maraga kũrĩa maugĩte rĩu nĩ megũthiĩ igoti-inĩ gũkorwo makĩenda igoti rĩtaũre wega na igoti rĩkorwo rĩgĩteanĩria rĩendekithia rĩrĩ rĩa Maraga kũrĩ President Kenyatta makiuga watho wĩgiĩ gũtuithania ũhoro wĩgiĩ watho wa maiganania thĩinĩ wa bunge kũrĩ na cira ũngĩ ũrĩ igoti-inĩ inene na ũrĩa ũragĩkorwo ũgĩthikĩrĩrio nĩ mũcirithania ũgĩtagwo Mativo makiuga cira ũcio wetereirwo gũtuithanio nĩ Mativo Maraga arabatiĩ gweterera cira ũcio wa jaji Mativo ũkĩambe ũtuithanio mbere ya kũruta rĩendekithia rĩrĩa arakorirwo akĩruta kũrĩ President Kenyatta. Atongoria a bunge makĩhinyĩrĩria makiuga atĩ watho ũyũ ũrakorirwo ũkĩendekithia kana rĩendekithia rĩrĩa rĩa mũcirithania David Maraga rĩũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtagĩrĩire kuona bũrũri ona ndũkoretwo ũkĩharĩrĩria wega gũkorwo ũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ kĩngĩ na mũno makĩria magakiuga ndanakorwo akĩhe bunge ya kĩbũrũri ihinda rĩiganu nĩgetha ĩkorwo ĩgĩetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno yothe ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na makiuga watho ũyũ wa maiganania makauga nĩ merutĩire gũkorwo makĩũhingia no cira ũrĩa ũkĩrĩ igoti-inĩ onaguo nĩ makiugĩte nĩ metereire ũkorwo ũgĩtuithanio.